Taũni cia Maua, Lare, Mũtuatĩ, Kĩengũ na Athĩĩrũ cienjeirwo mũthingi wa ũkũria nĩ ũrĩmi wa mĩraa na maitĩka ma mbeca cia thũgũrĩ ya mũmera ũyũ magĩitĩrĩrwo harĩ ũkũria wa taũni ya Mĩrũ, na nĩkĩo ũyũ arĩ mũmera ũtaringagwo itherũ kaũntĩ-inĩ ĩno tondũ nĩguo thahabu ya Mĩrũ. Hakuhĩ o mũndũ wothe mũgima gũtekũmakania gĩkĩro kĩa mũtũrĩre kĩrĩa kinyĩte nĩ ataũkĩirwo wega nĩ ũtiganu wa ũrĩmi wa mĩraa mĩaka-inĩ ya nahau kabere na ũrĩa kahinda-inĩ gaka ũcenjetie na njĩra ĩritũhĩirie andũ aingĩ mũtũrĩre. Tumelima kutoka ujana wangu mpaka wa saa hii, na hapo sasa hii mimi niko na miaka kama 80 hivi, na hakuna usaidizi tunapata isipokuwa kuuza miraa hivi vitu kwa vile soko hakuna. Hiyo ndio shinda yetu. Uko na bibi nyumbani saa hizi anakutoroka sababu hapati chakula asibi. Mama akikosa chakula si hata watoto wakilala njaa mama atatoroka. That is what it is. Ni makoragwo mena maisha maiguru na riu maisha ne maikorokere fiu tondu gutire mbia gutire njira ingi ya gwiteithia kuruta gwitu mucii riu ungithii ukore andu aitu mama ugigwa uru muno tondu andu matiraikara wega. Gatũrũ-inĩ kaguo wonjoria wa mĩraa nĩguo warehaga mũthiũrũrũko wa mbeca kaũntĩ-inĩ ya Mĩrũ makĩria mĩena ya Igembe na Tigania. Kũringana na rekondi cia rũhonge rwa wonjoria kaũntĩ-inĩ ya Mĩrũ, makĩria ma ciringi mirioni 200 nĩ ciacenjanagio moko kaũntĩ-inĩ ĩno o mũthenya, ũndũ wagucĩrĩirie bengi iria nene bũrũri-inĩ gataũni-inĩ karĩa tene konekanaga ta gathinĩkĩirwo kona-inĩ ĩmwe ya Mĩrũ ka Maua. Igũrũ rĩa bengi nĩ taũni yacokire kũgucĩrĩria andũ maimĩte kũraya gũka gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano gũkũ na taũni-inĩ ingĩ cia Mĩrũ kũrĩa hakuhĩ o ikereka rĩa mũtũrĩre rĩthiũrũrũkaga ũrĩmi na wendia wa mĩraa, na kwa ihinda iraya gũkũ kwarĩ ikenero kũrĩ andũ aingĩ nginyagia rĩrĩa thoko ya mĩraa yathingithire. We are a very big, robust and vibrant population, Somali population in Maua. Walikuwa nameleta pesa, walikuwa wameinvest, but currently just a few of them are remaining. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda na wonjoria kĩrĩmi wa Kaberia aroiga atĩ gũthingitha gwa thoko ya mĩraa gũcũngĩrĩirio nĩ mũtukanio wa maũndũ matiganĩte marĩa manene arĩ kũhingwo gwa thoko ya mabũrũri ma Ngeretha thutha wa kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora na andũ matũire maunaga mawatho. Mabũrũri marĩa mangĩ macokire kũrũmĩrĩra barabara ya Ngeretha nĩmo maugire atĩ mĩraa ĩkoragwo na kemiko ĩtagwo cathonin na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũtũgũgia mũndũ. Tũgĩtigwo na thoko ĩmwe tu ya Somalia na rĩu gũkũ kũngĩ ta Tanzania, Uganda na kũu nĩ magũraga mĩraa no ti mingĩ ũrĩa. No nĩ ũĩ Somalia nĩ kwarĩ na haro kwa muda mrefu, tũgĩcaria njĩra ya gũkorwo tũkĩaria na andũ a Puntland, tukigeria kwaria na andu a Djibouti, tukigeria kwaria na andu a Mogadishu, na ciothe mari na meciria tofauti. No ĩrĩa twakinyire handu andu a Ethiopia nao no makoragia mĩraa, na akorwo mĩraa yao ti mĩega ta mĩraa ĩrĩa ĩkoragwo ĩ Mĩrũ rĩ nĩ no tu yakinyaga Mogadishu. Koguo siasa ikĩingĩra mwena wa Somalia makĩhingira mĩraa ya Kenya. No thoko ya Somalia ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩ ya ciringi mirioni 16 o mũthenya yacokire gũthingitha thutha wa kũrũgamio gwa thabarĩ cia ndege nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kenya no yacokire kũnina ũrata wayo na Somalia nĩ kwĩrĩkana atĩ nĩ yageragia kũingĩrĩra ũteti wa bũrũri ũcio na ngucanio ya gĩcigĩrĩra kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ.
Mwaka-inĩ wa 2016 thoko ĩno no yahingĩtwo thutha wa minista wa ũrĩmi Peter Munya hĩndĩ ĩyo arĩ gavana wa Meru kuoha thabarĩ nginyagia Somaliland gũtemera mĩraa njĩra hũthahũthũ ya gũkinya thoko, ũndũ ũrĩa watũmire ngucanio ya Kenya na Somalia yakĩrĩrie tondũ Somalia ndĩrĩ yatambũra Somaliland ta bũrũri wĩrũgamĩtie. Thoko ĩrĩa ĩtigarĩte rĩu nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩgũraga kĩoho kĩmwe thĩ wa ciringi 700 kĩrĩa thoko-inĩ ingĩ kiumaga ciringi 4,000. Imebadilika pakubwa sana. Imeenda karibu nusu kwa sababu ile mazao tunatoa shambani kama ulikuwa unapata 100,000 sasa unapata 30,000. Hiyo imeenda chini hata ya nusu. Sasa hizi hatuna pesa mfukoni. Tunauza miraa siku moja, soko inaingia kamoya. Ingine tunarudi naye na ina bei, ingine unatunda tunarudi bila pesa mfukoni. Inaisia hapa kwa gharama, kama zamani tunakuwa tunabeba pesa mingi, lakini saa hii hakuna pesa. Icera-inĩ rĩa taũni ya Maua, dalili cia gũthingitha gwa thoko ya miraa citiumbĩkĩtwo kũraya. Ngari iria ciagagagia mĩhang'o barabara-inĩ ya Meru gũka Nairobi no rũkũngũ cirongania nĩ kwaga wĩra imwe kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Duka cia miraa iria ciahingũragwo mathaa 24 nĩ hinge na andũ arĩa mehokaga miraa nĩ mahingire biacara ciao na angĩ magĩthama taũni ĩno na kĩrĩro gĩtikinyĩte hau. Na hapa kwetu tumeharibiwa kazi sababu ukiangalia kama hizi gari hizi zote zimesimama hazina kazi. Ukiangalia hao ni vijana wote hawana kazi ya kufanya sababu walikuwa wanatengeneza gari ya miraa. Hayo gari ya miraa wakati miraa imesimamishwa haina kitu ya kubeba. Kama hii gari unaona hapa, sasa hii inabeba makaa. Na ilikuwa ya kubeba miraa. Kama mwenye hii gari alikuwa na loan, unaona ameumia. Kama mimi hapa kwa duka yangu nilikuwa nauza spare parts na vitu mingi sana za duka, lakini tangu miraa ifungwe sasa kazi yangu iliharibika. Nimeshift kuuza rangi. Spare part hata nikiuza siwezi pata watu wa kuninunulia. Juu gari ndizo hizo zimepakiwa huko, hata mkiangalia huko ngaranji ziko huko, hakuna kazi, watu wanang'ang'ana tu, lakini maisha imekuwa ngumu sana. Ngari imwe igere ciahinga 20 nicio cikomete garaji-inĩ ĩno ya Umoja na rũkũngũ rũrĩa ciũnganĩtie rũratarĩria ihinda rĩrĩa rĩothe cikarĩte gũkũ. Cikarĩte haha cikĩrorera barabara ya kuma Maua gũthiĩ Nairobi na gũikũrũka na Mandera ĩrĩa ciathamakaga ĩgĩthamakwo nĩ ngari ingĩ. Taruma nĩ moko ma makanika kuma kĩroko na ndithambĩte no ũrĩa njũkire na ngũcoka ũrĩa njũkire. Na ndirarigwo neta tũngĩka thirikari tũnyithĩrĩre tondũ biacara citũ nĩ ciarũgamire ciothe, ona maũndũ marĩa twekaga nĩ marũgamire. Gũtirĩ ũndũ tũgĩkorwo tũgĩka. Ithuĩ tũkaga ngaraji kwa-inĩ tũkainũka. Oiga atĩ moko ma makanika mahana ũguo maku mahana na ndũthambĩtie kaĩ thaa 9 na ndagĩka 7 cia mĩaraho moko ma makanika magĩrĩire gũkorwo mahana atĩa? Moko ma makanika thaa ta ici matingi ona ndũngĩ makuhĩrĩria makome mairũ nĩ wĩiro na magirithi na kũnyita cuma cia ngari tũrutanagia tũgĩcokagia na cuma icio ciana magirithi. Koguo makome na gĩko. Ona makanika mwenyewe kwa na gĩko no ũthiĩ ũkĩmũrora kwa hana ta mwana Jesse wihakanĩtie no rĩu ũkĩndora niĩ ndĩ mũndũ mũtheru biũ. Hii garaji yetu kwa siku tulikuwa tunatengeneza gari kama 15. So ukiangalia wale vijana walikuwa wanatengeneza gari 15, unapata gari moja kuna vijana 4, 5. Gari inatengenezwa mpaka hata saa 6 usiku tulikuwa kazi. Lakini saa hii ukikuja hapa saa 11 huwezi pata kijana sababu hakuna kazi ya kufanya. So ukweli ni kwamba kama wanaweza tusikiza, wafungue miraa, wanaweza kuwa wametusaidia. Sisi hata tutaki watutafutie kazi. Watufungulie njia ile kazi tulikuwa tunafanya. Tuendelee na kazi yetu. Garaji-inĩ ĩno ya Umoja mĩhang'o ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya kũrũkia ngari cia miraa na gũcithondeka werũ nĩguo cigerie gũtonyerera mawĩra mangĩ. Arĩ imwe ya garaji iria ciandĩkĩte andũ aingĩ rĩu matigĩtwo makĩhanyũkanĩria tũmawĩra tũnini tũrĩa tuonekana. Biacara cia mĩkawa iria garaji ĩno ĩrĩ wĩike yarũgamĩtie na mĩcara ya makanika nĩ ciahingirwo na ngari iria mathondekaga o mũthenya nĩ thabarĩ cia miraa kũingĩha rĩu macithondekaga na mathitũka tondũ ciahũndũkĩire mawĩra mangĩ. Mweri ũyũ twathondeka mbeca nyingĩ mũno tondũ o triple ngari nĩ yathiaga every day 30 days na gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yatĩra ona ĩmwe.
Ona ni cianywa maguta maservice twacikaga kila kitu. Imwe cia ngari iria ciarutaga wira ucio cipakitwo petrol station ino yanyu waciona wiguaga atia? Ni ndaciona njigua makete muno tondu ni ona gutire ngari ona imwe ndakora guku ona imwe rucini cioka ha ciumite Nairobi ciumite Mandera kila mahali cigoka huko gwitu tukacithondeka. Hata Hilux zingine hapa ni kuuzwa, zinauzwa wenyewe, wamekosa otherwise wanatafuta hata watu wa kununua, hakuna mtu amenunua. Unakuta Hilux imenunuliwa sijui 3 point maneno hapa, mtu ukimwambia kununulia anakuambia sijui isikuwa 1,000,000. Kwa hivyo watu wameathirika mbaya. Hapa Maua kulikuwa na kazi mingi sana, asubuhi mpaka jioni, kununua na kuuza. Miraa saa 7 ilikuwa mingi, jioni saa 10 ni hivyo, mpaka saa 3 usiku miraa kutoka kwenda Lamu. Lakini saa hii hakuna. Kaberia ari ndereba wa ngari ici no muthi atigitwo agietha cibarua, aroiga ati tauni yao ya Maua itigitwo ri kiruru kia riri wa Gaturu kayo. Sahii nazo hapa, lakini hata yenye ya kutumia yenyewe ni shinda kupata. Juu ile soko vile ilikuwa inaendelea kununulika, ama vile yenye soko ya Mireli kwa sawa, sahii imeshuka, saa kupata yenyewe ni shinda. Wale ambao mlikuwa mnafanya kazi ya dereva na wao, sahi maisha yao iko aje? Wengi walitorokea ushago, wengine walienda nyumbani msituni kuchunga ng'ombe, ngamia ama mbuzi hivi. Wengi walitoroka tauni yani. Kuwa tauni no hari igite ni guthama guthamu. Uguo murona yagitwo, miaka ingi uka mugakora guku guothe kwi githaka. Tondu andũ othe no gũkwehera makiehera tondu gũtirĩ biacara ĩngĩ ĩkĩrutĩka gũkũ. Arĩmi amwe ona nĩ mambĩrĩirie gũtema mĩtĩ yao, no na meka ũũ maya gũkorwo matarĩ na njĩra ingĩ cia gwetha mĩaramano, tondu kũringana na tĩri na rĩera rĩa matũra maya ti indo nyingĩ cingĩhota kũmera wega. Nĩũĩ atongoria maragĩũka gwitũ magĩtwĩraga sheria njĩra ĩngĩ, sheria rũngĩ ũngĩka na kĩ na kĩ. Oh, well and good, nĩ sawa, nĩ tũrakũigua, no ũmenye harĩa thĩna ũyũ tũkinyĩtie thaa ici tũrĩ andũ a Igembe mũno kana Meru, ya nĩ gũkorwo mbeca iria tũtigairie ti nyingĩ. Koguo wanjĩra thiĩ ngagerie kĩndũ kĩerũ, kĩndũ itoĩ ũrĩa gĩthiaga wega, ngerie gĩcoke gĩthũke, niĩ nĩ ndathira, na nĩkĩo kĩranjĩkĩra ruo, nĩkĩo kĩragĩtũma ũkaigua ngĩaria ũguo, tondũ it's painful. No thirikari nene na ya kaunti ciroiga atĩ kwĩna mwĩhoko, nĩ ciambĩrĩirie gwetha thoko ingĩ mwena wa Djibouti, Eritrea, Malawi na Congo. Mĩario ya kũhingũra thoko ya Somalia onayo nĩ cokereirie, no rita rĩrĩ ĩgũkorwo na ũcindani wa mĩraa ya Ethiopia, no ikĩro cia mũcamo wa mĩraa ya Meru imĩtemeire ithenya rĩa mwanya kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. No cira wa mĩraa nĩ hĩndĩ wĩikarĩirwo thĩ wega nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo na itanya rĩa gũthuthuria indo iria ciothe cikoragwo thĩinĩ wa mĩraa nĩguo citarĩrio wega kũrĩ thoko iria cituranagĩria mĩraa na ndawa cia ndũgũgio. Gũkũ bũrũri-inĩ mĩraa nĩ yeheretio ithabu-inĩ rĩrĩ na ĩturanagĩrio na macani na kahũa, noguo nĩ kuga atĩ nĩ cehũragĩrwo mbeca cia gũtirĩrĩra ũrĩmi ũyũ, ona gũtuĩka arĩmi maroiga atĩ gũcikinyĩra ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Kama ile pesa tulipewa na president akatupea pesa ya wale waathiriwa waliathirika kwa sababu ya miraa, hiyo pesa ilikuja ikawekwa kwa bangi fulani, tukaambiwa tuwe tunatoa, kama unatoka 100,000 unatoa 30%. Sasa tunashindwa, hii pesa ilikuwa imepewa waathiriwa. Ni waathiriwa gani walipewa? Tunaambiwa tupewe maloni. Hiyo loan yenyewe usipokuwa unafanya saving ya pesa huko unaweza kupata, huwezi ukapata. Kwa hivyo sasa iko huko, na viongozi wanasema hiyo pesa iko huko tu. Na hadi wa sasa wakulima wanandai pesa sao na wapati. No tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na bũrũri wa Somalia, atongoria ma bũrũri ũcio nĩ mokĩte gũkũ maita mana, na maita mothe marĩa mokaga nĩ maikaraga na President Uhuru Muigai Kenyatta makaranĩria, akamera no nginya mecirie ũhoro wa mĩraa, makoiga nĩ sawa, nĩ magwĩka ũguo, na nginya harĩa tũrĩ thaa ici rĩ negotiation icio nĩ ikinyĩte andũ araihu mũno, ũrĩa tũngĩhota kũhingũra mĩraa na ũrĩa tũngĩhota gũteithania na andũ acio nĩguo mĩraa ĩkorwo clear.
matwirire no nginya mbere ya kuigurira miraa manine election ciao. Niramenya kiumia kithiru niro maninire election cia Lower House ya Somalia. Koguo kuma hau mambia mutaratara wa gutara munene wa bururi na makinina ucio mahingure ki miraa itu kana matoe condition cia kota guthii gutwara miraa Somalia. O ta imera-inĩ iria ingĩ cia gĩthurano, miraa ituĩkĩte mũthingi wa kwambĩra ndũmĩrĩri cia kambeini, no mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria aroiga atĩ arĩmi magakorwo morĩtwo nĩ mweke wa kũrũnga thoko wona metĩkĩra kũhumbwo maitho nĩ cama wa rũrĩmĩ rwa ateti. Hata siasa hii imeanza na mambo ya miraa. Kiongozi yeyote akija hapa, hata wale wanatafuta vitu vikubwa. Wakati Ruto alikuja hapa, aliambia watu wetu miraa anafanya mpango wa kutafuta soko. Baba naye hata saa hii ako Meru, kesho atakuwa maili 3 huko Igembe. Naamini ya kwamba the first agenda ni soko ya miraa, na hata atapewa miraa kidogo afanye nini, atafune. But after that, yes, nidiramenya effort ira yagikirwo, nidiramenya hinya ira thirikari irakira haha na seriousness ira hiyo guceria solution ya miraa. No ndathikiriria ura andu aitu marahenio ni andu angi matarakimenya uria thirikari ireka, ngaigua uru muno tondu andu kuria riu marathikiriria mundu uria aragiuka akamera ni tugwika ni gwikirwe ni gugwikwa ni kurathie kuracoka. No matheri ndiragikinyira andu, na nikio tha ici njitikirire guka kwaria nawe Inoro ngwire wakorwo ni ukuhota ndeithia twire andu aitu tafadhali ya thirikari ina mutaratara mwega uria urakibangwa niguo tuhote kuhingurira mireno na tuhote kuhakikisha ati andu aria matwire kurima miraa mena kahinda kega ga kuhota nao go survive as they should, tondu ni citizen ma bururi uyu na matwire kuria taxes miaka iyo yothe. Just because we are down now, ona ithuĩ no nginya tutuĩke considered. Arĩmi a miraa matuirio nĩ ciĩranĩro igũrũ wa ciĩranĩro citakinyanagira cia atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ makagĩrithirio thoko na thogora ya mĩmera yao. Kahinda-inĩ gaka mwĩhoko wao wa mũico maũhocetie harĩ ministry ya ũrĩmi ĩrĩa ĩranĩire atĩ nĩ ĩkũgathĩka mogarũrũku marĩa mekũrehwo sekta-inĩ ĩno na njĩra ĩgũteithĩrĩria mũrĩmi. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Lare, kaũntĩ-inĩ ya Meru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.